Thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kwendekithia namba ya kaunti gũkũ bũrũri-inĩ ĩnyihio nginyagia 14. Kenya, in my view, is too tiny for 47 devolved units. Atongoria amwe maugĩte kũnyihia namba ya kaunti bũrũri-inĩ nĩ kwagĩra kĩoneki kĩa andĩki a gatiba mĩaka 15 thutha ũcio, ũndũ ũrĩa ũgũkunderia ũkũria wa bũrũri ũrĩa umanĩte na thirikari ici. We spent like 10 15 years gũthondeka katiba ĩno, tingĩcoka ho rĩngĩ. Rĩu nĩ twambe tũmĩ implement ĩrĩa yarĩ kuo 1963 rĩ, tũramĩgarũrire thutha wa mĩaka almost 40 na kĩndũ. Ĩno nyamũ nĩ ndĩrathire mĩaka 15, ona ndĩkinyĩtie mĩaka 15. We give it time. Igũrũ wa ũguo, aregani arĩandĩkithia rĩrĩ maugĩte thĩna ti ũingĩ wa kaunti, nĩ amwe a magavana arĩa maraungumania mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrahaka ndoro thirikari cia matũra. Tuge gavana maneo resources, handũ ha matuĩke managers of resources, maratuĩka andũ a kũ misappropriate resources. Na nĩho rĩu tũrathiĩ ũkona EACC nĩ ĩraria, no warora rĩ, ũgakora they are toothless dogs. Amwe a atongoria makiuga handũ ha kũnyihia kaunti ona ibatiĩ kuongererwo na njĩra ya gwatũranio imwe cia kaunti nene iria ciĩna ũingĩ wa andũ kana warie wacio, nĩguo ũgai wa kĩgĩna ũkinyanĩrie ũkũria ona makĩria. Twambĩrĩrie kaũndũ kĩngĩ gĩa gũtũma tũtũmĩre mbia cia thirikari tũgĩthiũrũrũka matũra, tuge anga nĩ mawoni tũrona andũ maheo, anga nĩ expert, anga constitution expert, anga maheo mbeca ici, anga meke atĩa. Arĩa maranyita mbaru rĩendekithia rĩa Odinga maugĩte wona kaunti cianyihio, mbeca nyingĩ iria irarĩhaga mĩcara ikwerekerio kũrĩ ũthii wa na mbere, na oho gũtigũkorwo na ũitangi. Rora mbia cia mĩcara, ngũhe example ya Nairobi County. Right now tũrahũthĩra 1.6 billion harĩ mweri. Auga tauga nĩ weheria county ya Nairobi, ĩyo nĩ 1.6 billion wa save in terms of wage bill. Rĩu mbia icio ũngĩcoka ũci channel thĩinĩ wa maendeleo, increase maendeleo, nĩ ndũgũkĩona nĩ wagĩka ũrĩa. Mwena-inĩ wao, a Kenya mena mawoni ngũrani, amwe makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũnyihia kaunti gũkũ angĩ makĩregana narĩo. Okorwo nĩ kaunti cituĩke nĩ cia wanyitana rĩngĩ, ũhotaga gũthiaga ona ũkĩrwo thiĩ rĩngĩ ũgĩetha maũndũ ma mĩgũnda kana kĩ, ũgakorwo nĩ ũnogire na nĩ ũgĩire na mathĩna maingĩ mũno, na bũrũri tiguo ũkĩrĩ na mbeca. Ngwĩciria kĩrĩa kĩratũthĩnia mũno ti gũkorwo na kaunti nyingĩ ta kwaga accountability. Koguo woni wakwa nĩ tũcikie na kaunti icio ciĩkuo, no tũrũmĩrĩre na tũ empower bodies iria ciĩkuo ta EACC. Ũguo tũkorwo na kaunti nini, tondũ nĩ gũkorwo kaunti ici 47 nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca cia Wanjikũ ũru mũno, na gũtirĩ ũndũ tũrona maendeleo marĩa maroka gũkũ ground. Referendum rĩu ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ referendum ya kũũria mahorĩa tũkinyĩte rĩ, mũkwenda tuongongerere ha? Nĩguo kũnyihia namba ya kaunti, Akenya no nginya marike irebe-inĩ kura-inĩ ya mawoni, nĩyo referendum, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra mabirioni ma mbeca rĩrĩa bũrũri wĩna maũndũ ma bata marabatarania mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.